Karango Amara. What happened between you and Wairimu? Karango Amara no mutera hili Wairimu. Nage promise ego twaro gamagana Wairimu. Na kione adopt Wairimu atiru ni mwana wake. Wairimu channel ciake ihenya eta Wairimu wa Karango. Right now. Wairimu ni murwaru. Right now. Wairimu ni murwaru. Ndira kome atere gitumi kya beba guteithia Wairimu no igwa Wairimu ni murwaru ri. Na ndiwe waugire ati ni uriteithia Wairimu ri. No kiwa change nginya ritwa no mo adapt. Na itago na hede ciothe kai ndo scandal. Opostaga Wairimu. Niguo. Theci Wairimu cio opostaga nigetha scandal ya kwihorere ri. Ni murwaru. What are we planning? Nyendete thayo. Napenda amani sana. Toikara ka harvest ndatuika ne ndahe wira wa ndafuota kindu kenjira ria thama nigetha Wairimu ne haguikaraga tondu ndaikaraga one bedroom mwana ne tura komete gitine muno ngikwira reke thame nigetha mwana ne haguikara last year mweri wa mugwanja ngithamira buroti ire njikaraga kia mumbi two bedroom nigetha mwana oho ne hagukoma itho mwana ndu ikora Wairimu ikaraga tha ici na mutionanaga nake na Wairimu mwirigaine nake mweri wa 10 igogona riakwa kwari mweri 10 mweri cigana mweri 10 nigetha mwirigaine nake niguo tondu na ndithembe ni ndacokire kumenya uri Wairimu kuinuka reke tutherie haha ni watheria gwaku no urauga ati ndwerirwo uhoro wa ndwari ya Wairimu itho wa muraingi akwirire ati Wairimu ni murwaru ingiakwirire ati Wairimu ni murwaru na mutionanaga Wairimu ndukire magoi ndutire tondu bare eno ni nduru itho muraingi akwirire ati Wairimu ni murwaru na mutionanaga itho mura ni ukore ndathamire ndukore tuikaraga tha ici wo nyumba ka harvest kore ndaikaraga kana bedroom kore riu nigetha njaje ikara na Wairimu nyanda nduke na ngithama ndathamire tondu ndaheo wira wa blood ambassador niguo ndukore tuikaraga tha ici ono kiuga ati ndeherwo mwana ucio ri ugukireherwo ku otakio kuro ngiruta Wairimu tha ici kuma last year mweri 10 nigo twarari horo waguo ihinda ni thiu fiu wa 10 December January February March April June July ni mieri kenda itho akora nduri wona Wairimu na Ridhon iguo ni wega njarie tondu ni kora twikire ri mundu ni akwaria I'm very much annoyed and even disappointed ndirari oguo ni ndiaragia ndithuire bara cia social media no ni ndahakwo giko kuria gwaku andu ni marauga wahirwo ira wa ndafuota wekire atia wahirwo ngabesa cia skiza ngeheo no na ikonda hirwo uka kwaririo ha na itho amora ndukende njarie muno reke nginyie ha Wairimu mwirigaine last year mweri 10